Kwa miaka 23 riu ceceni ya Inooro FM ikoretwo igithamaka bururi-ini na makiria gitaru-ini kia Mount Kenya ari ceceni ya radio iri ang'o hari kunora na kuhigia muingi kuma riria yaruguririo mwaka-ini wa 2003. Amemerekia ceceni ino uhurani magomanite gukungwira uhotani uyu na kurenga keki ya mwisho wa utugi na utana kuria mamilioni ma Akenya mathikagiriria tabarira itiganite na gukundio mohoro makinyaniru o kuma ruoro rugite maginya utuku gatagati. Ona mburoka irete Inooro noyo era sinamu Inooro FM. Ikiambiririo kiari o kioneki indi thabari yake ni hotanire na gutuika ceceni namba imwe gitaru-ini kia Mount Kenya. Adokete guku October ya year 2002 kuria Citizen. Riu na tugigikara tugitungata riu tugicoka Inooro rikihingurwo koguo no tuonete tukirikiria kimuri na reke njuge Inooro guku nikuo mucii. Mayane mamwe maria tukuhariririe metha-ini itu ya mohoro ukirehero ni uhotani wa Inooro FM ndukite uguo tu indi ni kumana na kio kia miaka mingi kianyitite matiganite kuma amemerekia athikiriria gwata onjoria na anyitite miangi. Gumemerekia na ndwafata muno ni ituge cia bata andu aria angi afata makiria ni andu aria matuthikagiriria tondu mangiaga kuhingura ceceni ino ri tutingikorwo twi wira. Andu aria angi matuigite guku ni andu aria twitaga makoragwo makionjorithia na ithui. Kwi andu aingi muno ningurika ni ndekaga matangatho ma biashara. Classified yakwa ya mbere ndokire guku 22nd of January 2007. Classified yakwa ya mbere etagwo Kiriri Women University. Tugeta ndagitari, tugeta teti, tugeta onjoria, andu acio be twita maoka gututeithiriria ni tucokagia ngatho muno tutimakuaga no huthu amundu endika tutimarihaga no Ngai ni wa marihaga tondu tutingihota kumariha. Amemerekia aria mambaniririe na ceceni ino ni macoketie makinya na thutha kuririkana kuria muimite na gukungwira uhotani uria marimeire kwa miaka mingi. Muthenya umwe wa mithenya ndie ndi na witikio no reigwa hoya riakwa Ngai na unjokerie. Na kuria amemerekia aingi Inooro riturite ririkiriririo na uguo kumemerekia kuo ni kiroto gikinyaniru. Angikorwo ni kuri gutianira mauthu guku Diamond to korwo niguo ndingiokire niguo ni ndari mundu muhuthu ndari mundu utangiendekire no ni nyitirirwo ni nyuothe na ngakinyaniria haha na nikio ndirauga happy birthday Inooro FM. Inooro FM niyo yari dream station yakwa. So you are living your dream? Yes I am. Nindiraga Ngai muthenya umwe no nyende kuruta wira ceceni ya Inooro FM na kiroto kiu gikinyanira. Sama wake kirega yanetwo ikirugamirira sama wa umemerekia wa Inooro FM na kuma guku kwa Inooro TV tukiandithiria aruna aitũ Inooro FM mabura mega na uhotani munene magithie na mbere kunora muingi. Girifotera Inooro TV retwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Inooro, Inooro,